Na heho. Na heho nayo harĩ o maũndũ ĩkĩendaga. Kĩndũ kĩa mbere heho yendete mũno, nĩ yendete thayũ. Yes. Ũtarĩ na thayũ, heho nĩ ũmĩiguaga. Ona nĩ kũigua mũndũ akĩrwo nĩ aingĩririe kĩ? Nĩ aingĩririe heho. Nĩ aingĩririe kĩ? Heho. Heho. Tondũ ũtarĩ na thayũ, heho nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ mũkũiguana nayo. Nĩ mũiguithane. Koguo heho nĩ yendete thayũ. Koguo andũ arĩa maimaga arĩa angĩ thayũ. Keep off. Yes. Yeah. Tondũ heho for the next 2 months. For the next 2 months. Yes. Reke andũ acio tũtige kũmekĩra in a situation mangĩingĩria kĩ? Heho. Mangĩingĩria heho. The other thing heho yendaga nĩgetha ũhote kũhũrana nayo rĩ, nĩ yendete irio cia Ũgĩkũyũ. Ĩkana ũranyita? Irio cia Ũgĩkũyũ tũraria ũhoro wa ndũma. Yes. Ũhoro wa mĩkimo. Yes. Ũhoro wa tũmĩanga. Yes. Ngwacĩ. Onehu. Yes. Ti kũrĩa meroni ũgacoka ũkauma nja.